Nĩ arutwo a mathukuru matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado makĩinĩra ngavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku igongona-inĩ rĩa ũheani wa basarĩ. Hii na napongeza wale watakao benefit nayo na CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado Jeremiah Ole Ncharo nĩorĩtie aciari othe gũtwara ciana thukuru amu gĩthomo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwega na thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩmateithagĩrĩria na basarĩ. Nje. Kama mtoto anaenda mbali, kama ni naye anaenda national school, why not my girls? Kwa nini aende mbali? Ndio tunasema hawa watoto pia waingie kwa hizi shule zetu, ili tukipeana resources, hizi resources ziweze kusaidia hizi shule zetu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩaugĩte ũkĩa wagi wa gĩthomo na andũ kũrũmia ũndũire ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩ imwe cia iria icũngĩrĩirie kaunti ĩno ya Kajiado gũkorwo ĩtagwĩka wega mũno kĩmathomo, kũrĩa augĩte ũheani wa basarĩ ici nĩ ũkũguna ciana nyingĩ kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa. Yetu ya Kajiado ni ya kusikitisha ikikuwa ni mambo ya elimu, kwa sababu hapo awali jamii kubwa ya Wamaasai hawako wanaenda shule, na ndio sababu wengi wao wako katika hali walivyo, na hatutaki watoto wao wapitie barabara hiyo. Tunataka wapate elimu, washikane na Wakenya wengine kujenga taifa letu la Kenya na kujenga kaunti yetu. Niseme O mwaka basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 150 nicio iheanagwo, kũrĩa Ole Lenku augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kuongererwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Bũrũ. Oh, oh, ashe.